Nyumba ya icirĩro rĩa mawatho mbunge-inĩ ya kaunti ya Baringo ĩgarũrĩtwo na gũtuo kĩharo kĩa mbara na njokanĩrio ya mĩario hĩndĩ ya ndereti ya gũcirĩrĩra itua rĩa kaunti ĩno rĩgiĩ riboti ya BBI. Ndũgamano cituthũrĩtwo tondũ mwaho wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũrĩ amemba arĩa aingĩ ũrenda riboti ĩno ĩtemanio yarĩrĩrio na ikĩrio kura na mũthenya ũmwe tũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere kaunti iria cirĩkĩtie kũmĩhĩtũkia, no aruna ao a kĩama kĩa Jubilee marenda yambe yarĩrĩrio nĩ mũingĩ mbere ya maũndũ mothe. Seneta wa kaunti ĩno nĩ Gideon Moi, no andũ amwe makoretwo makiuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa gĩtugĩ kĩerĩ kĩa mũnini wa president MCA makĩnyitĩrĩra atĩ nĩ ũndũ wa kũmakania kuona njatũkano cia William Ruto na Gideon Moi cikĩingĩra mbunge-inĩ makĩria ndereti-inĩ ya bata ta ĩno. I need to put the question so that now we can see. MCA mbunge ya Baringo maroiga atĩ maabitha borithi mahũthĩrĩtwo nĩ thirikari nene kũgeria gũthararia mũbango wa kũgũithia riboti ĩno makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori na gũcina kata-inĩ cia ndirica ĩmwe ya mbunge, ona gũtuĩka ti ũndũ wenyenyetie nyota wao wa gũkinyanĩria itua rĩrĩa maingĩrire mbunge-inĩ ĩno narĩo. We know it is Wafula, anatuletea tear gas, but we thank God because we finished. Mũico wa ũhoro meyandĩkithĩtie ta mbunge ya mbere kũgũithia riboti ya BBI. Kaunti-inĩ ya Homa Bay, riboti ĩno nĩ ĩhĩtũkĩtio na kayũ kamwe na kaunti ĩno ĩingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa kaunti iria cirĩkĩtie kũmĩhĩtũkia, iria nĩ hamwe na Siaya na Kisumu, ciothe arĩ kaunti iria ciũmbĩte gĩtugĩ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Kaunti-inĩ ya Kisii, riboti ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũtemanio na MCA makaiguithanĩria atĩ mbere ya maũndũ mothe gũtabanio cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya gũkinyanĩria riboti ĩno Dennis Wawerũ augĩte atĩ thengia ithingithia ici na ingĩ iria cihandĩtwo nĩ magoti, endia a BBI matirĩ na wagagu wa atĩ no ĩkũhĩtũka mũthia-inĩ. Gũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ nĩ tũkũgĩte na kaunti ithatũ ihĩtũkĩtie BBI bill itũ thĩinĩ wa county assembly, na a total of counties 22 nĩ matĩmbũrĩte BBI mbunge cia county na ithatũ ikahĩtũkia. Nĩ tũreciria na tũgatanya atĩ by next week nĩ tũgakorwo tũhĩtũkĩtie makĩria ma mũico-inĩ wa mweri nĩ tũgakorwo twĩna makĩria ma counties 35 ihĩtũkĩtie BBI. Thutha wa kũhĩtũkio nĩ kaunti ithatũ rĩu, mũtaratara ũyũ wĩna thabarĩ ya kaunti ingĩ 21 nĩguo ĩtacũkie ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũcenjio kwa watho. Ngĩributĩra Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.